Mĩtangĩko ya mĩaka mĩingĩ ya wagi wa maĩ matũũra-inĩ maingĩ ma Gatũndũ ya mũhuro yaya gũkinyio mũthia kaimana wona tabarĩra ĩno ya ũtambia wa maĩ yarĩkĩrĩra. Nĩ mĩrandi ĩtatũ ya maĩ ĩrĩa tũreta Rwabora, tũkamĩta Handege na tũkamĩta Ng'enda. Projects ici nĩ cikũhota gũtũthondekera maĩ cubic meter 17,000 o mũthenya o mũthenya o mũthenya, iria cingĩhota kũhũnia andũ kuma 60,000. Tuongerera maĩ harĩa system-inĩ nĩ mekũhota gũikũrũka nginya andũ a Mũhara Mũkinyĩ na kũrĩa Mararo arĩa mataronaga maĩ, na andũ arĩa marakorwo mena rationing ya kũnyua maĩ ũmũthĩ makaga rũciũ, tũkongerera thikũ iria manyuaga na maĩ maingĩhe. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari kũhetũkĩra kambuni ya Athi Water ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya ũkũria wa gĩtarũ kĩa Afrika na ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.7. Kũrendekana kĩndũ ta mirioni 400 iria cigũtũma mũndũ wothe wĩna mũgũnda, mũndũ ũratũhe handũ intake tũgwakĩra, mũndũ wothe ũgũtũrekereria tũgerere gwake, nĩcio cirabatarania nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria. Ene mĩgũnda ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ tabarĩra ĩno marorio magĩe na ũkirĩrĩria rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩbango-inĩ ya kũmarĩha ngarama. Projects ici nĩ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo cirĩkĩte as we are talking rĩu ũmũthĩ. Kĩrĩa kĩgirĩtie cithire nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ na maingĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matwĩtĩkĩrĩtie kũgerera kwao, tũtihotete gũkorwo tũkĩma compensate na thibindi ĩrĩa yagĩrĩire. One, nĩ tondũ wa ũnyihu wa mbeca, budgetary allocations cigakorwo ti njiganu. Kerĩ, gũgakorwo nao andũ arĩa marathiĩ kũheo mbeca icio mena mathĩna mao ma succession. Koguo kwĩna andũ matarĩ magĩa title ciao na nĩ matũgirĩtie kũingĩra mũgũnda. Water works nĩ ndĩku no harĩa ha gũtegera maĩ matirĩte na no na ti ha gũtegera maĩ nĩ harĩa ha kũgeria mũberethi. Koguo tũtingĩhota kũmarĩha tondũ matirĩ na title na matiratwĩtĩkĩria tũingĩre tondũ tũtimarĩhĩte. Rĩu nĩwona nĩ mũthiũrũrũko. Koguo maũndũ maya no tũrie thirikari mwena wayo ĩkorwo nĩ ĩkũrĩkĩrĩria maũndũ ma kuona mbeca cia compensation, naguo mwena ũyũ ũngĩ o mũndũ ajumuike hake ũndũ ekũhota kũrĩkia maũndũ make ma succession, tondũ mũgũnda ũrĩhagwo ũngĩkorwo wĩna mwene ũrĩa mwandĩke wega. Makĩria na kũheana maĩ, tabarĩra ĩno ĩrĩ na mĩtambo ya gũthambia maĩ ma gĩko. Koguo project ĩno ĩrĩa ĩtagwo Gatundu Water and Sewerage Project ĩranyita maũndũ mana. Wa mbere nĩ sewerage project ya Gatundu na gũikũrũka na Kenyatta Road, maũndũ megiĩ sewage ĩrĩa ĩgũthiĩ gũtiritĩrwo na kũrĩa kĩanda wa Ruiru. Mĩciĩ ĩtanyihĩire 90,000 nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũtambĩrio maĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.